exclusive Mix Master. Gaidana modo na dario gatangeka nikegutire modo ateagira maule ndaigagire rio na dona dio jera ikaro na mweyoko na muthenyora kia siota kwera dimono akoya siota kugeithagia no agakugeithia Odoria juine ate todoga yale omuoyo no agatuhe kiu gitumaga matuthie. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. R-H-A-V Love. Nerosimeru dwaro kepekugamia gano Mugoda kobo azu negetha tumone irio Atoyo tuko mugoda neoretuika wake Ikaro na mweyoko na muthenyora kia Siota kwegera thimono akoya Siota kugeithagia no agakugeithia Odoria njuine ate todoga yale omuoyo no agakuhe kiu gitumaga matuthie. Presenting Itaha FM, it's DJ Love Kenya. Internationally connected and locally accepted. Noma Cerna. Adoria na mago matetwa jaitura Neo maono kirie itura ria Samaria Uthoine witu Ngai witu no agoka Ikaro na mweyoko na muthenyora kia Siota kwegera thimono akoya Siota kugeithagia no agakugeithia Odoria njuine ate todoga yale omuoyo no agakuhe kiu gitumaga matuthie. Nekuri indo nyingi thaka ikenagia maitho makwa None hari undu mwe tuoyaga Ngai na ruo Ndakanareke thiki aciari akwa itamataithĩtie Ndukanareke Ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ Ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda Ndukanareke Ngai ngamahumbĩra na tĩri Itamekĩire ũndũ makenere gũciara kwao Wĩno wĩmire kwo ũyũ tũmaga nyone maitũ Agĩbatara ũndũ na ndingĩhota kũmũteithia Njiguaga ruo o nginya ngeagĩra kĩene No ngeyũmĩrĩria nyetereire mũthenya wakwa Ndukanareke Ngai magakoma mbĩrĩra-inĩ Ũtandathimĩte ndĩmaige wega ũrĩa ingĩenda Ndukanareke Ngai ngamahumbĩra na tĩri Itamekĩire ũndũ makenere gũciara kwao Mix Master. Samete wega, Ngai nĩngũmenyete wega Wĩgũrĩtie wega harĩ niĩ Ngakwĩhoka itarĩ na nganja Nĩũhutĩtie rũrĩmĩ rwakwa Ũrĩa wahutirie Isaya Kanua na ikararĩ na mwaki Gatherũkwo nĩ wega waku Nimenyete ati ũhoro waku Nĩguo ũrehanagĩra muoyo Ndeto ici ingĩ ciothe nĩ cia andũ Na ithirago narua ta mũndũ Ndeto ici ingĩ ciothe nĩ cia andũ Na ithirago narua ta mũndũ For professional DJ services, contact DJ Love
na magĩkũra rĩera-inĩ rĩera rĩgĩthũka na ndege ĩkĩremwo nĩ gũthiĩ andũ makĩambĩrĩria kuabu makĩrutaga maburi marũge nake Bairoti agĩanage nayo oi matigagĩtue mwena mũriũ wenda tũthiage nawe hakuhĩ nawe nĩho kwenda andũ makĩmakio nĩ thĩna twĩ nawe njũĩ ndingĩrotwo andũ makĩmakio nĩ thĩna Ngai twĩ nawe njũĩ ndingĩrotwo Sokireve nginya gatagatĩ ka manyũmba gũkĩgĩa ndogo gũgĩtumana o nginya Bairoti akĩaga kuona ĩkĩambĩrĩria gũcũgacũga amwe makĩringĩka nĩ guoya arĩa angĩ magĩkiranĩra magĩeterera itua rĩa Mũrungu Presenting Itaha FM, it's DJ Love Kenya. R-H-A-V Love. Newe ogiranagia maithori Gayuga kuhake ove Wathiĩ kũrĩa gũtarĩ thayũ ũmatigaga na ũira mwerũ Muthuri akwa gĩtĩ
ndagĩtarĩ atĩ ndũrĩ waingĩra thiĩ thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori nĩ kwĩmenyerera ũĩ kana nĩ gũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ o mũthenya ririkanaga nĩ tha andũ no maraciarwo na magakua. Even the government agrees. He's a dangerous DJ. Ikibamba sana wapi nuru wewe. Veraga kaya tereria vedaba Beuba waruga magesisio ine Ona ciega ciakusio venomima Nadore na adoara gutura Gorani yaku esiragia ea Naya maturagia dawa meuko Maseja gia divitare nerege Nano kere na mwere ogirwara DJ Love Kenya. Gũtangĩte ũkaga thayũ amba wĩnogore uge nĩ wega tondũ no mbeca ũtarĩ na nĩ ũkuona gĩkĩ kĩgoro gũkĩra mũrimũ ĩndĩ ũrĩ wekarambĩra ndwari gĩkĩ gĩthoni gũkĩra mũrimũ mũndũ ũraturwo nĩ atĩ angĩona mwega. Ate kanua nĩ ikau endagia ngĩgwetare ngono acokire akiuga kiugo kĩrĩ ngoro thĩinĩ gĩtiotanaga ĩno nguto kũmiuga nginyagia tũrĩtĩkwo kũrĩ ũranjĩrire nĩ ndathia gũkaya tene ndĩramũria kaĩnda ya mũndũ ĩkoragwo ime kũũta nĩ kũũta na gũtirĩ mathaa kahĩ gakuire getereire